Muthenya umwe tu thutha wa mutongoria wa kiama kia Kenya Karua kwandirania gukorwa kirutithania wira na atongoria a ngwatanĩro ya One Kenya Alliance, riu atongoria ni macerete kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kunyitanira na Karua hindi igongona ria kwandira itanya rĩake ria kuhuranira giturwa kia gavana wa kaunti ya Kirinyaga. Ndirenda kumwira ndi tayari kumurutira wira Kirinyaga, no nguthi na mbere kurutira Kenya wira. I will be able to work for Kirinyaga while continuing to give my services also to the nation of Kenya. We stand for true leadership na Mother Karua. Integrity in leadership. Ndio tumekuja hapa tuambie hiyo. Wangapi anaruhusu Mother aungane na ndugu yangu Gideon Moi na mimi tuokoe Kenya? Wangapi wanakubali? Mucemanio ni uria tafanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya. Karua augĩte nĩeharĩirie kũrutĩra aikari a kaunti ya wĩra na gũtigĩra nĩagacĩrithia motungata ma ũrigiti o hamwe na ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte. Mkulima wa kahawa, mkulima wa mchele, wa horticulture, kila mkulima ashughulikiwe na county government. Na mimi kama kiongozi anatafuta kura, mimi nafanya kazi na viongozi wa wakulima, wale wakulima wamejichagulia. Sio wale ati ni marafiki zangu, ni wale wakulima wamejichagulia. Kuringana na Karua, thina wa ungumania niguo koretwo gĩcũngĩrĩria tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere itigakinyanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩkĩo ehotorete gũtigĩra nĩahũrana na ungumania o hamwe na wĩici wa indo cia mũingĩ, kũrĩa orĩtie aikari a kaunti ya Kirinyaga matigetĩkĩre gũthura atongoria nĩ ũndũ wa mbeca iria maraheo hĩndĩ ya kambĩini. Ndũkathurane tondũ nĩ wabewa kĩndũ. Thurana tondu ni wona mundu uria urakuboya kura no abote gwika atia gukurutira wira, na wira wa mbere ni kuiga indo cia Kirinyaga bamwe guciecokaniriria no te gucieburunja. Wathura kaburunji guti wira ugeka atia. At the national level too, we need to look at who we are going to entrust the country to. Mama apendi ufisadi. Mama is a principled lady. Mama is incorruptible. And those are the leaders that we need in Kenya today. Ndio viongozi ambao tunataka nchi letu la Kenya. Karua oho nĩahuranĩte na mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka ya kuga mbarathi iria irahuranĩra gĩturwa gĩa president nĩ igĩrĩtu, kũrĩa augĩte bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩ na atongoria aingĩ arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra a Kenya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire hatarĩ na ungumania na wĩici wa indo cia mũingĩ. Stop that narrative of two horses. There are more horses than two. And we are going to give you a surprise. In the next 6 weeks, you will not be talking about two horses. You will be talking about the only horse. And I want to assure you that the 5th president of the Republic of Kenya is right now seated among us. Riu Karua erĩgĩrĩirwo gũthima na icoka cia ũteti na mũmbunge wa Kirinyaga Wangui wa Ngirici ũrĩa wĩrũgamĩtie na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Gavana wa ihinda rĩrĩ Anne Waigũrũ agĩtetera wĩra wake na kĩama kĩa UDA na gavana wa mbere John Dathi ũrĩa ũrĩ na kĩama gĩa TSP. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.